othe ngai abati kumaruta ku na maruta thini wa ritwa ria Jesu matana kwa matana haragana matana na thina waciro ri waciro wiharie wira ni muingi winjira muingi wiharie guthambia ndu weri mutondu ma guthambio ni gwati ni di kanitha ni ngikona ndetigirie ta kike eri die ngikona ndetigirie ta kiu ati ona ni ndage ni tio kuragirwo ku na gwatuika ati ni gicuci gi 10 tarute tega gi aki na ni besa sia kwa sio the dan gigya vegi dan rutira gicuci ona muthi uyu gutire besa kagio vegi andu tari itari rutira gicuci ra sia kia turu tuge tuge to akiragwo hau no ni njira akwenda kunjuraga na to ndagiturire muoyo ri Nwe Firauni akirereirwo nwe Musa akirereirwo kwa Firauni akimenya mathina ma Firauni mothe weakness tuzo tuo ndu Firauni ri acoka kunino ni kamundu kare arerire ndu kamunini ri kamundu arerete te kuma ekanini aikarera kubera karera gacoka muninukie nithuyi raitu ni kuonanga Firauni na kumwira we Firauni ona kundu angiuika tarariukira arikuo kabi kurowo the ukigwa ta kurari uka uwerimu kufati kuragwo piu na kunino tondu niguo kufati bwana asibibe ukirekerera kuga atire thini wa Mariko eno ekuga Mariko Mariko siga na Mariko 16 katuthome kuma verse hala tuthome kuma hala fasi ki fasi 12 katuthome 12 na thutha wa maundu macio akionithia andu eri ao akionithia andu eri na ao bwana sibibe thoma iko yugikiwe ngoni guthoma iko thoma iko yugi eni ukurathima iko yuno piega 16 wiri ya machine yeri wiri ya ini 16 ndago ko ndego ko ino Rĩrĩa mathiaga merekeire mĩgũnda-inĩ nao acio magĩthiĩ makĩra arĩa angĩ onao magĩkĩrega kũmwĩtĩkia kũmetĩkia na thutha ũcio akĩonithia arĩa ikũmi na ũmwe nĩ kuga atĩrĩrĩ Judas ndarĩ ha na nĩwe akũmenyaga mũtũrĩre-inĩ gũthiaga ũguo kanitha wothe pasa wakinya andũ 12 rĩ Judas akoragwo hau thĩ kanitha wothe wĩna andũ anana kenda ikũmi ona mũhunjia igwe na breakthrough nene rĩu ti ũndũ mũgiaga makinya 12 rĩ nĩ gũkorwo Judas hau thĩ-inĩ na mũhunjia njega kwĩhingĩra kũrĩa nakũ ikũmi na ũmwe oene rĩu mũhunjia njega kwambata kĩrĩma-inĩ akanjia kuga ndĩragio rĩngania ona hingo maikaire makĩrĩa irio hingo maike nĩ irio marĩa akĩmatetia nĩ ũrĩa maregete gwĩtĩkia na tondũ wa kuma kwa ngoro ciao bwana sibibe andũ acio makũmwo nĩkĩ nĩ ũndũ wa kwaga gwĩtĩkia marĩ o mũngoro makĩ na gũtingĩ nĩ kũruta kũu mangoro mũndũ mũngoro rĩ amenyekaga na ũthiũ nĩ ũrona andũ matathekaga nginya kanitha na andũ matarĩ atheki ti akenu tondũ ũkĩgona mũndũ ũthiũ ũtarĩ mũkenu rĩ thĩna nĩ ngo thĩna ũcio umĩte ngoro bwana sibibe akĩonitha inezi 11 ũcio ũngĩ wa 10 na kerĩ arĩ kũ etagwo Judas nĩ akoretwo akua nĩgetha ũndũ mwerũ wĩkĩ Jesu ndatigire Judas thĩinĩ atigire mũhata wa Mwathani na nĩkĩo ndera mũhunjia hĩkange na ndihũthĩra njĩra ĩrĩa ĩtarĩ yo nĩgetha atĩ ndĩmũkenie tondũ nĩ abatiĩ kũrutĩrwo igongona iria ega mũno nĩ abata nĩkĩ tondũ kwĩ magongona mamwetereire
mamu gata wa mwathani na kuria kungi bwana civive ruwe mariko makuga mari 10 naya no mwe no mari 12 bereyo Judas yagikoni akua Jesu aheana mugate datigire kanitha bina thi bina thi ndikano mathikiriria matura ine maya turiri no mukabu menyetiri ni kuri na andu makogire uhori ni wa ngai no niguo tu metua ni agumukia ona matura maya kwenda mahana Judas kwi marhoma kwi na uja mahana Judas kwi na makanitha mena Judas muingi muno komia na umo wa ngoro no mwaka ngoro ya mundu akai ororo Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Nigetha tuikeje kana thua ucio ucio aki okay. Kio ni thekuri 11 hiko maikarite maikaire makiria maikari okay. Hiko maikari maikaire makirio akimatetia ni uria maregete gwitikia na undu wako makongorocia ni undu ucio matietikirie aria mamuonete arikitie kuriuka uguo ni monete ariukite Jesu niguo mahana Jesu aruto ni mamuona akiriuka na neigite ni gukwathi kwithito ni kuriuka Jesu aziragia atiriri wona ariuka ri andu mekumwitikia mekugia na hinya muingi oi ona ariukite matina ru ni tariri tamuhujia fiu fiu tuguto twa hoire muthuri fulani agithia kuge uthina hurucia ari na hurucia Nathita na miaka mingi muno anyite ndawa cia 35000 kuma 1986 na ku 2021 mbuce niguo ndamuhoire akihona we ha mundu ucio honete na nginyo muthire rihuru cia ri uge expect ya sirika cio mekuria ti ati othe we guku ndinjwe ndu dikuma uka guku ndinjwe kwi mundu hoire akahonai ando kuma wa honani ni karitha mokaga tene biuka kwi maceragirwo bado Niki gituma macererwa ni moni yega yekite kiundu. Tondu ngoro ciao cina thi. Bwana sibibe. Na ke kimena atiri thie ithe othe mukahunjiria andu othe uhoro uria mwe. Jesu ndatumanie tukahunjire tucituire tukwenda. Jesu atigire thie ithe othe mukahunjiria andu uhoro uria mwega. Ogo tire tote ciethwo na kuu cia andu kana yundu kana maundu ikahunjio. Ni ndituiria njega. Iria cihanagira mwotho makuwa gutu na ndimwiria atiriri ria twatumwo othe tukahunjie ri tutumagweza na ambassadors ya uhoro uyu ambassadors vulino ria ambassador America wakita vururi wa Kenya ni ambassador America Somalia hoya vulio akwi vururi wothe kana thi ngima uguo noguo turi mafaruthi vururi wa Kenya maumarite na mafururi mara wangi bwana asivive na ku guothe afururi no akwa okay ambassador no akwa kirisa riri vururi wao na wakirise na njirere yagiri kugwethwo mawira kuoneke mawega kuhetukira athi akirise bururi andu ra mekumuruta wira bururi ucio ari a Kenya makarona njire yagirei runake Jesu akimera atiri thithio the maratumo as an ambassador ohoro uria mwega bwana sibibe ithwe onyite turi ambassador ohoro uria mwega wa ngai ithwe ithwe tumwakirizaga thino na ohoro uyu ngiona ugithuka handu ukire ni uhititie muno tondu ni kina Tureo tuhuji ohoro uria mwega. Ohoro uria mwega ni uturaga. Ohoro uria mwega nduri sama. Ugwa ndu meciragi. Ohoro uria mwega ni uturaga. Tondu riri, riria nie ndirera mundu atige muthuri wene ka ndiramwira ndu wa mitheko. Wene ararakara na agathama kanitha. No nie ndamwira uria kwagirei. Eni. Riria ndirera mutumia wa nahika agate magatigana na muthuri na muthuri emwe ndangihika ringi ri. Akirikika no ndirathoma nie. We wanahika muthuri gwe muoyo ono gwanyu agakuruma niwe uguhoya na uthondeke muthuri ucio rungare tondu ngire mwoni ucio hoti ungi nie njarite ugu ndakiari uhoro uria mwega wa ngai muthuri naga muratiri wanagona mutumia ri we tondu wakona mutumia ri ndungihikania ringi tondu we muoyo reke tuhoya so na kuginya kwina gitumi uraigua ndakihota gucoka ri mariko maiga stay that way uikare uguo utahikite na utahikite ringi Ongoro ikara kanitha wa Emmanuel githa Emmanuel no ndunye mbujia marwa ni gitumi kiu Nikio kanitha itu gutiri mundu ungi ne no thora ugithio iki uthie thora nginya au ona ngiumira ta no jit eni kana ni kana kana ga kanitha ni kana Emmanuel ina meri gana ina miaka igana kana ka miaka ta thuru gikaigirire mohiki na matu no kahote Nikiota nikio wa ni dikona yundu icio na ndiendete kuigua Na ara mane dai ni mundu hi uroka na turu twake ni atigire muthuri na ku ati ni onete ungi ainda ni onu
Wena uhoithie kumihianano kanitha kweri. Muka ujoro ria mwe. Uguo ndenda gutiga munyitithirika koe mutwike abasi dasi ega. No horo wa Ngai wani uria uri mundu enda kumiegeria. Wa basa. Wari ema uheana wega uhoro tomoka wendo ni andu muno andu makwendaga thua mutheri mathi makuga na mujia na tondu mumena hau aririe ma andu mundu acoka gwicokera kona na njoroge njoroge indi ageria kangi kanema uguo ndihotana nao ni kwenda uria wakwa wa tene akahorwo agaco andu managaria guthakara maundu bwana cithiwe uguo makirwo thithi othe mukahunjia uhoro uria mwega uguo muri andu uguo akoeri Eli eno yote na matu na mamu uisi hili yere. Mudhi na bena kuhujo orara mwega. Na batu buge sabagi ya saita. Ono kwa rai hubagi viki hana hati. Nesa abiyo. Majo gine neguwa. Hey, heko matu atura na yue hubeta hizi. Jiro du guguhe. Goma abiyo. Goma jiro du guguhe. Hehuri, oke aku bisa pakai setan ini mau tunggu mau rubuh kiri. Eh setan ini mau tunggu mau kiri, bunuh. Lalu kau yang kaya gaji deh. Eh, nanti hari ini juga ada agar jual setan ini kau demo siapa lagi? Tahu deh, eh muda hari ini hari gak butuh aja pakja. Nio na kika tira tiki tini edo gatira tiki ti dago di mawa ine mene sidiri gatira tiki ti chukere jabi eko mamueno mami di dioki ati wesi asi wesi ane kodi di wesi a gai no jara gari adi kona na nyemura do ga koe wapasi dasi wo wosi di ega wapasi dasi otara wosi di ega iwo mona ni oteo na ko Oh, kau apa sih? Nogo, udah tuh metu kau si dia gairi, lagi akeh kau si dia. Ada kau si dia sih tani? Wajah ini, weh, nanti kita kiri utara ini mukulah kue mereka hadu lagi. Nah, ini role role drama yang namuan. Yesus lah, gaya kira jalan dia. Dah kau hina, nanda kau toma. Kue dole resio deh, mau dah sama kau. Nia kau kau mau, Eni, noga tuh kaki, noka nage, noka haragani. Uso kau di kau kahderi, kena dia ni dia anak mana kau di kita matu ramanya, mau demen aku setan usia. Gay itu ne kau do main, dia kehada gak gay toro deri. Waktu dia fatah modu, agak kuhujo horor ya mu? Naga tu fatah kuhujo horor ya mu? Kau sabi dia goma. Tuli abasi das, nara kita tu ke abasi das ya kamu ada? Orang mata ni dah utik abasi das ya, utik kau mana di? Amerika berita ni sekutu kau di dia. No ide haru karya dia ini, no ide di? Ha hero joke kenyitio gutukirike da muri nyito gutukirike uthi utuike abasi da mwana uhanyu no sabie go kanitha burani wona mutumio umire kwene agitunyo muthuri be akihika kanitha na muhuja burani akithani uhiki ucio muhuja ucio sabie pio na timaina ma uthiro ke hoyaga ruruke agaruruke maitha mara makoro matiga rurukaga nona na via yakoru kai modu na miaka 45 50 oreteri asejie Jeremia eroiga atiri ni kurikanira kirikaniro kieru na nyumba jero Israel todo maithere maranda nyitete moko kuma misiri ri ni magire kunjigua ah uri kuthoma ngirikia he maitheke nyitire moko na ona manyitete moko gu make yako muigwa na kumwathike yo ni Jeremia thato make yako we si angai agigatuka ni kirikaniro kieru atai kono ngani andu acio na kono ganio bwana sibibe amen jeremia that one that one that one that one muthi muthome hau ona maino jeremia that one yugaga atiriri jehova ekuga atiri matiko ni magoka ni magoka maria ngari kandira kirikariro kieru na nyumba ya israel kieru kirikariro kieru kai ndare kira thini wandu aria kuru mena waganu no tharia na ma support ya thumiene maime gwa thuri o makahikiringi Wena adhuri marasa ya matu lagite maga kwa wene kutu nyotu miyamuti uwe. Hedrali odo mutoi nyue. Uro hiki lio jana pepe bagito siyake. Mutumio siwa wazi ya kitu liya kanitha kuna katu weka siyade kanadu. Yone kanitha kanene nekefeli ya kanitha. Ewa kire elimu. Ewa kire elimu. Ewa kire elimu. Ewa kire elimu.
na ndera we we mudwa ngai we terera Israeli yothe ni maragukora ni ni dagi isi ndeto yugithithi ngima hwaini gikinya gwa kwa nyumba Bwana asifiwe amen Bwana asifiwe gere gere gati ona Juda nakio kire kaniro kiu gitigatuika ta kiria dari kanire na maithe mao hindi iria ndamanyitire namo naguoko ngimaruta bururi wa Misiri ni undu matigana kurumia kirikaniro kiu twarikanire nao taigue ngayenengere mundu kirikaniro ngayenengere mundu kanitha mundu aheo nginya ritwa acoke nje guthakana rio na ne ari kana elimu yani nioneke nioi na akiathie mbere imaeli mu aje itheru no mboga tutuke abasi dasi ga horo waga no mathikiriria no ngiona ngai agituma na kindu githire ne kaigithire tod ne kurutwa tura tugikiririria no kuriagira no kuriagira no kuriagira mang ni ne kana da kana ga karutirwo daga kau in the name of cha church workshop ya girimagana maingi igithira igwa kwa ndaikara na bea ciari hakwithate tu mamu sia to nya ginya ciero ini otuko oi waka ya kiruta israeli elimu kayo cete kwari kwega kata ikuona ni magike ni kuona ni na mama makwire kuria ah kiona ira ri kije debaru thira kimaruta riu nake mona imirei na githia kiona wega na ku acoke ajie kuingira ni hawa elimu nda kugia itura kana bururi atasonga eh ipauze ari isi si go gona taicho githi ukore riu fara gutiri na kuri dikarite ukiona mundu huduma kunda kwa ni mumisi todo isi yo dere mireko Bwana asifiwe. Amen. Ugo nigo Jehova egwikata ekuga. Amanyithire na moko akimaruta bururi uriku. Na tondu matiga na kurumia kirikaniro kiu twarikanie nao. Ona haria da twikite ta ndi muthuri we. Muthuri mugima. E ngai age katuika muthuri hario. Muthuri wa ugo nigo Jehova ekuga. Na riri Jehova ekuga atiri ati giki nikyo kirikaniro kiria ngarikanira na nyumba ya Isiraeli. Matuko macio ndiko macio ehe mathira ne ngu gwikira ngekira watho wakwa ngoroine ciao theini ona ndiwandike meciriine ma ona nduike ngai wao nao matuike andu akwa gutiri kindu kiega ndakuri hindi mwatiriri ta gutuika andu gatautika mundu wanga nake ngai atuike waku umuthu kanitha waga koeri ndaiga mutuike ngai pio Amen. Mwende ngai pio. Amen. Muthure mehia. Amen. Muhunje ngai mutari na guoya. Kora speed as pe. O maraya wite o maraya. Utharia wite utharia. Bwana asifiwe. Na muhunje ra support utharia ndajite. Ungiona muhunje ra umirio ni ngai agi support utharia ri. Maumanitie na ngai kuraihu. Kinya handu akinya kwira andu na ngania. Kinyanitie hau ri. Ngai ndake haragania kindu ari we matuini. Wewe wageririo hara wageririo ni ngai ukiona muno muthure no thukanio ni kanitha maisha no marituhio ni kanitha no ukwirwo no igitha andu kunja ni kanitha wewe na ruo ruha na Jeremia maundu maria gereire wewe no kuharagania wewe no guthukangia wewe no kwananga tondu wewe wagwika kana agu atirakura ciana cia nyuti rakura sitikahika mutikire keroho cio thereme matura manyu andu kuija micia andu aria ngine matirori manyu no mukarira mapema ni mape kiria gitari kyo kiehere tondu hakiri cito cisawa tero cio kitahutia hakiri cio kitahutia hakiri cio hakiri cio kwe mundu wa ko cikare cisa eh na akora kudika ko iko ni muo paza kadwani uzi gero kuta mulu ko yomo du ana mutia so ka tu kanda to kire tweterere gaya kaida ga to mweterere aiga muomore na mboka gero ndo wa saita na mwaka ginya wira wa moko muka ginya mukabunya ta gwa chongiro munye kindu ngimunya atia we ugiro munye kindu diko ngimunya atia ngukieheria fiu omutaruga mana iguru taruga mana iguru gwa gwa etinyu atherera wa jugo ina ru diko ni ugama na iguru
tamunya kindu rugi kugita ta kitamunya kimunyo ugo ndigitena ko barwa maiga omunye womore uharaganie no thukangi macio ni maundu mana marumanireere ugu ni kugwa omunye urutethi usoke hura mateke no thukangie usoke ikire thini wa nguru ikiria ini kwa kiliza na mwe gati no jitarire ngai reke ngwire mweterere ngai ena shughuli nyingi ha ena shughuli ogo weka ndagwe kwira gikansa ki handu ta kimunyanie gisukari gi pressure to ni guka yare duwe no akunyita ogu ati tu huje horo ria mwega na tutike ambassadors ega ara mare meto ni gutuka ambassadors ega ri horo ndu ati ndati ati withaithanirwo asa ni mundu amenye wi mesiri ni make na ngoroi na ngoroi ni ona atukana ni hake tigwetikira matura ringi mathuke twithini wa mwathani ithwe ni wira itukumana na kuharaga ni wira wotho wa goma thaburi 144 gwa gatiriri ni getha turi iri kya yuthi wetikira kuombora na kuharagania wira wotho wako wa goma ikigora gitari kiomunya note na ku yoguira itura kigie biashara na misiado bwana sivive jova aro gathwo owe ndumba yakwa ihiga owe uria umenyithagia moko makwa muruire waba ugo moko ni maki marwa gatia bara nikumunya mamunya ora andu makirwa hau farari mundu angeakithia kuhuthirite kamba kuhuthira ngu moko mamenyerio bara ya mo spiritually kumunya guku sandri mo mukamunya thina na hau spiritually mamunya hake ogoreini ona kuja ni wamunyo eni ogo na kenayo thukia be ciene munya ikimuhere itura riri aisraeli acio mohorithie imohoke matukatire ngai uria beturaga muo bwana sivive amen tondu kwika imatuine akiuga atiriri sira okay siara siakwa iga kiruta dadano siara siakwa siara siamo siamo ya moko no situri ara sio kima gwe sia no ye ara hinya fulani siara icio ri ngaya kiuga atiriri ona sio ni jega na dadano ni kuga atiriri sirute wira wacio spirit moko mo waro ta muna mugu mwana ito tuma hinya waku kone yo tuma hinya waku tuma hinya waku tuwa momora tuwa haraga mwana ito laibu wakona kuina kigogona kira nyari irado kira support misi yenezi kimunyei tigu wa muhoe gisejie elimu gaidio ni hende gisejeka na ito wato mwari komashio dhama 15:27 na dhama 16:1 gayo ni rameheria wete ya utuwa temakidelie leke mehere mathie mbere makonewe roho the wana wa elimu tome matura mothe thini wari twa ria Yesu ohete isiraeli matura makwa kundu guothe isiraeli mohorwo ni ngai mathi na mbere magathere mena makonege ni ndanorie ndaima elimu mutura wa cejie ndaima gune kwa koma biu nake mundu othe wigirire we elimu ndai kundu kuraigu ari twa randu haleluya amen ira kundu kuraigu ari twa randu ona gwathia tia na totu hoya ga yue muoyo ri muino ari banyi ari ga ukena no andu ari a eni et andu matika ho tombara ini ive imete kiritio na wara wode wakom hawai onami tegweria amatege ukeranera mahetwo kome mitego de kore tete to gwa kwa konocio the kore tete meto itegetwo kundu ni roho ana wakwa elimu mwathani mitego the ni ategura na isiraeli ni macoka kwao amen haleluya amen bwana yesu sivive amen kuika imatuine amen na we ndukana makio ni ngoma ka maroho murugai ni akuyuria mu maroho macio amen na we ngai atagi kuyuria maroho ndugota kumeko ni dadite ko ndukahothwo muhothie ni mothi cio kige na ngucanio to ni nderitwo ni ndirathikana mathiko macio gicoka gå kinya gå gĩkora kwä na hunjia ngĩmeri ndä gå thikana na noä mathiko na tondå twanagä thiä mathiko rä no wä ra ta å rä å gä ndikana nä må menyaga å guo
Mwujo cha thika naga na kona family. Nani akona adu mamu etiriri maria na manyu. Na maria hiru dhukuru. Adu kona mwujo madhiku wakora guwira. Niki wakora galiri mwujo ni etiriri mwujo madhiku hii. Kana atana di madhiku ni ugiri etiriri ni akweda maguta maki magari. Toneke ni mwudu uliri ya nanyo na family na yo. Nani adu familia mwudu makemo. Lutoge thiri ni dawini niko githikana. Nani akwira ugoto tuku ya uja matara giyama. Madhiku ni wira torio. Kuita kiro mungu, ni amu liru ama vira mazio. Na hafati kulea maire ni mariku. Toa dihile, ukiria guzanyo. Kwa ya guzanyo, da hape nire niko kehujia. Da hujia le, muhozi kekenegera, toa githiko ketenao. Toa ditenao madhiko masi wakanitha huitu, kemanegere. Muhozi wakinya nyoba, tono wakinya nyoba, faina lile, doa hute kaga. Muhozi unazi yako hute, wajikachiki ugu. Pesa ikira no ni iria ndina cio mukona tukuthira cia kwa nira huthika ngina thina no iria hari goti ni nginya ingira mutubia pesa ici kwa si muti sina sina thina sirahutika ona cia tukirutiro gici cia ikumitira ino horo Daniel gata mweri umugo na ndari gori guthiko ri ngai ni guokira kigira ni ona kunyiha gwakwa na ni ajige guri amaro hona motha maki na nduriri ciothe rua jiga iguru ri amori pesa ndathire cio ete Wadu mwode ni aso keru buruwa. Mwana. Wako. Gaini wako hitura muhujia. Nako hitura linda hako nege. Gaini ya bako hena hitura. Agaso kako negele kaute furani. Agadhi ya taba tabete yogo. Oka hitura furuli mogi? Nona siyo detosi ya gai muhujio siyo nomu waka aliema. Nekiona ganiye kwa maga nama. Kaba odige. Maneno hii. Ono kone basa riko ina yo. Ono mwodu mia wene. Ono mwodu uli wene. Na... Ono mudhuri be ono okay ani adweri ono mudhuri ena mutumia athigite handu ono mutumia ena mudhuri athigite handu na othe memo nie ndemera ono ko ina bahase hana atia nie kaini wakane heaga be pesa ndivatara he ne heaga ane uka kahebia adina bia ni riu ndeto cingikwenda tondu roho cio ukaga ukamanyithania o magathia America na aria ngina kunana ku mautira githina kanitha na mautire ngiri igiri ucio ni roli kuri Nye kimoka agirigiri. Kana idhano na kana ikomi. Isio ni jiganu chako sejani ya gai. Mm-hmm. Niorega pio. Toro hoso kora umete iri yai. Ukora iwa umete iri yine. Ukora umete iri yine. Ukora kuruda muhuja. Ahujira matake nyo wajo inadhi gana na umarayari mateka giru hau. Ndo mbao kana thamu uja. Turori ya kaa no. Tu inafatamu no. Na mati ina kuyoka amudu na hikari gana na hikari ya. Matire da ee. Maina nari wanaru omoboke. Maina kasi tiliketi kare ya. No roho magairia hi kanithora ri mwega hau na hau gatharira hau nikyo twiraga we okori mwahitanirie ndugota gucoka ku ruikara ta hikite ri kake muthuri kara ta hikani thire gitondo riri tutingitukani ake okona tondo wa mundu ruari oguo kamenu no goro utika basi da mwega uhujio ro ri mwega ona thuci ingihire kwendera kuria misiri mari komega gathia Yusuf ona menu ri Mamu ya daire korea misi ni makemahagia korea. Mwodo na eko menano wali kweda finali. Tahuni kwenye aduma dire hede mwe makirdiga. Nea ujia. Mwadhani hede mwala jerea jerea tiriri. Tuwana tuwa kutuwe tuwa norani turaso. Katotuwa tuwa dhye korea makoro. Tuwana tuwa tene. Ya kwa rada isi. Miaka tetano mithi kuitata. Edi. No the maruga muhu jere tuwe gulora alia. Gamera musi alia kenda siya na imu korea ragi yogu. Nini? Neto jaga iti kinyaga, iti kinyaga iga deki yadu. Du mwana wako awali lele, du didire ke mweza na zayo, iti jari ya uru, na kiura ya wadhile, kuna kujoji kiburo. Kani wa mamu? Kiyo deo na ike soka, iso keta puno? Nila soka. Hei, mesiana siya dhile, siyana jaga anye de temashiro, tukatiri. Duri la soka, wadi nari foti, mwe ijira, ilo katuara nari. Unega da TV de jere de sira kalibuni nyabani no mundu gikigwa no akwende ni guthakara rwe mwega no arere tugagira ri anda cirie goro kawita wajugo ini uri omake da cirio ande mwera ni umota tira ni takina thina wa ni takina thina ni ndire maturu kurera ciana ciakwa ciana ciakwa ndire maturu kurera na ndire mathara cio ciothe no muru akigwa no erega kwa kamuga kihike gigwa no kugithiri Ithe ndo ni arikida sagiri ya maita maige. Na iwa roa shwa niru ito hira digire kana. Toh digire meto nisi anasi ya kwa ni.
Ndugiti kati ukafe ciana ciakwa no gukura. Ciana ciaku itikagwa atigie na baba ongi. Ati na hubusa na ati ni hoira inuka. Eh ni ukuri muthuri ucio gatukinya ni kai kari atia. Eh itarona ciana ciakwa. Cira muingi wambe kwa muno. Ginya kugena aja ya matui. Bera ku bate rwa ngai ngayero murathima muri gukwa koe ngai na muige iguru handu mutigetigire na kanitha ni guka andu ingi muno matugate ina wendo wa mwathani mere ima haleluya karagania ithukagi kire gitari kio mutigetigire ke kana ki athama kire ku gatiriri utira makani maguta mahana atia tati matire na ngai eh kama hana jehova goka mateke no ta mairi murumacio na makura gwetago ndu wa ciru haria haria Hala kusoka lidi maadha ni 11, 29. Maguta mae bali. Maguta mae bali ni makiru ni. Kana matakiri. Eee. Metawo mae ba. Ni makuru mana. Maguta mena magime na yudo. Mahitha neti ya kuhu. Nani kule maguta metawo magerisi. Mumakirathi. Makirathi. Maguta masine motura hafatara mahujene. Tayane momena mo. Mahujia gai. Tuwe tekiya gai natuwa mwehoka ali. Mudina mena kumahora kumanyite rilari. Furi wagira. Auje imanoi drama da TV nini? Ii, aikon dro karai Facebook kule, ido kona dro da TV live. I'm live. Ona wai no imano onyone live ni Facebook kuge diko. Ii, ko live na dro auje ko dro auje. Nige da kanida si menyerere na nige da oeri mudo aso kehad to me oeri mono. Ani barane? Amen. Uti kira di mona egai? Amen. Kamu ruga menai gohalamu kiri? Amen. Na uzo ikara kwe duwa kinyita. Tamuri yo duwa nyita. Kanyita. Tamuri kane utika basi damwega. Muri kane kusabia goma. Muri kane kusabia goma. Kusabia goma. Kusabia go. Kusabia fi. Kusabia bio. Kimomora. Otakwe tigira atime kugati ya. Oko yu mwana waka iduka ama. Duka ama. Kaya na fata no dhiku no dheru. Amen. Kira kita no dhiku no dheru. Na kako kena maguta mahana ati. Duka ama kene kio. Iii. Kaida fatara maguta muno kaida fatara maguta menothi na maguta mararia ma na maguta manakinyira makuriri mayonekana ri ndo cio makoro maria ngai tutike basi daje ugwa koe tuje thoko ini matura ini tukume goma tumusabie ndakwira wona irima handuira mundu hala ni gukwira ira irima ri natigari mai ri na maithini ndugethithie hare Mopata na kulia kuge kondri meri tuote na maugiru bufiuli. Kutigia huwane kira kwa huwane kire. Hindi na adojui. Mari elimu maadhi kire siyana. Maadhi kire atumia. Maadhi kire siyana. Maadhi kire adhuli. Maadhi kanile. Titondo metiru wane gai. Nitondo uwelimu nwari na ve. Na ve. Nomari koma igate nere. Gai yake maruta hau. Oh, ve. Elimu ege dhirate ya. Ege tiku wa misiri. Nata kwira huduma. Mauduma ove. Ugekora elimu. Umenyewe misiri. Na misiri ni usamai na firao ni ukuri amare ngai na thufua mugito gitoyo na maisha maritu muno ikarata kiri tukena etwakugosha akugosha tonduni ngai etwakugosha akugosha tonduni ngai etwakugosha akugosha Yeah.
kugirita, kugirita, wawa, niyoka. Nadera kugawe uraigwa ta kwina ndura fatara kumenyero ngai muturireine. Amen. Uraigwa ta kwina ndura fatara kuharaganirio ni ngai. Amen. Uraigwa ta kwina ndu kurituhira muturireine, ndu handiro ni saitani. Ngai kiria ta handite ni ayo, ngai kiria gwe ta handite thini wa muru kana mucini wa muru kana maicaine. Amen. Ni gukinya hindi akamunya. Tondu ngai uhandaga maundu, ngai no uhandaga ikeno thayo na breakthrough. Uhonio na maundu mega. No ngomoka ka handi yulitari cio maturaini. Akandi gukona ciake cia ugoma. Nigetha andu maturi manyagiri kana maisha maturi mari maritu. Kwi ngai umunya kiria gitari kio. Ni kwenda ndaike muthire ngai atiri thino umunyira urona gwaku. Maisha maya jehereria ngai uthamaki witura ni riri jehereria jehereri the uthamaki uyu obo kwa kwe kwina maogona tamacio metago makwa mau mena ugoma mena weli muthini wamo tora tora thini wa thama hala 1527 ati maikinya makia bahema nona makiona ta mehehe gari ngai akimaruta akimatwa na kubere magathere mere ku umuthi uyu ri kwina igogona ihana elimu kwina igogona ihana elimu andu manginya ririkira kuno mangithirira kuo yokona taicio gwa koitikana oneke ngai erosi munya ngai erosi heria tondu inya ya ndu cio roka na ndu makome na thina na bana ngi cia muturire iranga yulu na ikemwe ni kurari muri ngai baba we ngai mune na we ngai mwega gutire baba na ngai ukio hana tawe thank you tondu wa gutire ni wa gogo na ki o mudi jova no tukoma ni ugwa koe ke ba matuile muro kare tu cio roro ya baku mwega muri hana gira no jehova no na matu wa gutura baba ni kuna wona ta koe na tura magima ni mushirie ati kwe baba ukore na maroho mana ma eri ngai mara kura wa tresira eri no kimatha me kwa mono tondu ori kwina muthiro kwina uru kwina nduma kwina maithori kwina gikuo okimaruta ko no kimeheria ngai wa matuire roho wothe baba ai mwana wa elimu othe ri okimutore kama matuire otara mwikira otara mwikiria wone baba roho koe na kura nyingi cia bururi uyu ba ukona macio ina mamunya ina mamunya Raba gandara basita, juma nama munya, mau kona mau mau koe, yo kona siap goma, yo kona siap lagi, yo kona siap lo, si kona ni ada kura na hidup mu, kalau keiko, kalau kaiwa matuine, orang siap jadi dia orang de, maro masih nama munya,
maafkan kesalahan mamunya, doakan saja ibunya, rahasiakan dia Yesus, rahasiakan dia, entah itu lagi ya, selamat kini, selain itu lagi, rahasiakan Yesus, rahasiakan Yesus, rahasiakan Yesus, dari punya dia kere, rahasiakan, dari luka dia, dari arahkan dia, dari itu eh, maafkan apa yang kau pernah jauh, rahasia korai ini, ini dia ini, punya dia kere. Dia kere na ibunya, da shomora, dewa matuinde, da shoka dia, da yaraga dia, da shikira korene, ine ine wama, neto kere kai, da ibunya, da shomora, da shomora, da shomora, da yaraga dia, da shikira kira limo, kure kutamu, da yaraga ku, da yaraga ya kujesu, joma kai, da yaraga ibunya, da shomora, da yaraga da yaraga dia, Nasikia kura inde, nasikia kuma idia inde, sidere na iganere, ni maritura jeso, ma pepo, ma damaki, ma roho, kewa matu inde. Kalau mak kerja bawa tak mesir gue, kalau mak kerja bawa tak mesir gue, kalau mak makan kue, kalau mak inya, kalau mak nyoka, hey. Oh, Maria, oh, Ita, in your name.
Kwa jirei ni getha kirwage na maroho maria mothe na kirwage na mithigio the ya mucukani thiini wa matura makwa Jehova na maroho ma ngimarigicĩirie kwa manu ũrekire njuke gũkũ ũmũthĩ na nĩ ũkũndũmĩte nga thengiũ tondũ nĩ wonete na nĩ wonete roho na ũthamaki wehare thĩinĩ wa thamaki 15 rĩ 27 nĩ mwathani rĩ ũkĩgĩa na kĩgona gĩtao kĩa arimũ kĩarĩ na maĩ monekete ta me mega na gĩgaciara na mũno Ngai na andũ maikara hau na makĩamba hema ciao na makĩgweta makinyĩte Mwathani o na wiki ũkĩmenya atĩrĩrĩ Ngai atĩ no kũrĩ mathĩna magereire na nĩ kũrĩ ũru.